ndirario horo wa Kirumi Gia tiiri umuthi kono hote ko ujirira muna ke mwere ne Kirumi Gia tiiri thini wa Kirumi irumiria ciothe twaragia horo wacio na maundu maya maumanire na kiuria ndoririo na Wanjiku wa Njuguna na ne go phrase kiuria kiu tario ni Wanjiku njoke twike JJ atiriri Bishop JJ niki gitumaga mundu akambiriria na mururumo agathia kahana tomboka agacoka thi niki gitumaga mundu ono na ngari imwe igire ithatu cigacoka ikagwo niki gitumaga mundu ono na bia na achievement cigacoka ikabibia niki gitumaga mundu ono tena riri ugacoka ukora niki gitumaga mundu akinyirwo ni maundu atiganite na motene na makagia na uikaro thiini wake kiu nikio kiuria kiria ndirakuria utuko wa umuthi sorry Juma Wanjiku nikio kirorio umuthi na muthikiriria na haha niho ndokire ngira Wanjiku atiriri maundu maria mangituma mundu o wothe a fail guku thi tondu originally na ujigwe wega haha my friend Vero originally mundu wothe akoragwe murathime. Can I tell you something? Originally gutiri kindu kiabata gukuthi guciro horo wake takihumo na the motive of the maker, the motive of the maker muoroto wa muthondeki korwo mobi wa ngari mundu uthondekaga ngari ni akoragwo athondekete kagwa ena muoroto ni rigwaga ndangimiakaga na mabati yothe ngikoragwo icuma nigetha yagwa ndigekunje no tondu ndakoragwo na mubango we kagwa yagirirwo twarwo kahora na mundu arore saini na gwatu gakome nikyo yakogwo na mabati tondu hatiri mubango wake kagwa. Did you hear me? Yothe ikoragwo thondeketwo na goodwill Ngai yake obanda muna hawa amo bila makoro mare success. Hallelujah. Hatiri handu ambite failure ya mundu no nyenda wira ucio murigaini I am not doomed to fail. Niethiathereirio na ndithondeketwo ndi wa kugwa. That is not the motive of the maker. Muguthondeki ucio tiguo muoroto uria ari naguo. Musantu ndukana indo ici guko we na muoroto ucio keikire ngihunjia uguka nacio nigetha kuhunjio na ikorwo injega no riri ni gukaga kiundu gatagateini speaker ta ithano ikahia tukoria atiriri ciacinwo ni ki. As I talk today ndenda kumenya mundu othe ambie kwiyuria ngikorwo niguo bishop wauga ri why do I fail niki maundu maria njikaga mata succeedaga niki maundu makwa matarugamaga niki kigiragia mehande ngicokeria Wanjiku kiuria giki na no ngari ohoro ucio senator njitikiria tondu we producer wakwa he maundu matatu mangituma fail. Kia mbere ni kuria waciarirwo kindu gitagwa lineage yanyu eko ciaritwo kundu kwa marakara no rirakaraga ona gikorwo mutungatiri eko ciaritwo kundu kuhenanagio na gutunyana gwa mbia na kwendetwo mbia ona ungihonoka no rihiuragia andu na tuthendi na niwega kumenyaga mundu na pastor wanyu ukamenya ona raini yakwa one yakwenda mbia koguo githomo gigithira ukeheraga hato no egukomba githomo gathira uthiite ndukaga kuthikiriria kihunjio mwana ucio ndai na thina ukagira kwarika roho wakwao aikora raini yakwa one atumia tiga gwitukirerithia nake tuikarage kinya thaa ithatu thaa inya kuga gosh marital kiti yakuturu ni hige niki urenda aikora raini njia ni kuhana kwa Musa ni kwa mangurika ni kwa marakara ni wagiro kwihuga mundu citono ndeko yothe ne muhonoku mungionwo thi na ndu megutigite mukiaria muhoreire oguo macoka mona mwithi uguthirwo Kiesa James kirago kayo ara ini ya mangurika. I'm telling you ando ni marira ineji akwao na nikyo ugu agoketweria tha ici andora maraguraga uigwete ngania ni mundu mugo bari-ini yao na kuria iguru kwa agu kwari mundu mugo tondu gigikuyu-ini ndimwire kaundu miano ndiateagwo kana tiguo muthee
miano nditeya kugi koyini aikoro muthuri ne mundu mugo miano yake tigagirwo ria wetagwo njure take kono wa muri ukana wa mwari esaraine jiogo no kaya muteithire mwiko deliverance now gicoki horo wa maundu matatu ngamuhunjiria hindi ingi kwa Ibrahimu kwari maundu matatu wa mbere Ibrahimu ni ari maheni ona ndu muigua gatene ithe witu Ibrahimu na maheni make akihenania Sara ni mwari wa nyina agicoka agituma nginya Sara hikio ni muthuri wetagwo Abimeleku muthamaki ona ni Ngai wa muteithirie Sara hiketio pio na karara na ni muthuri wa henanirie ati ni sister yake otukoka yake girie Ibrahimu agagure niria matonyire riria kihitwo ni gatoro agĩtuĩka kũhĩtwo nĩ gatoro guo mũraika wa rumu akĩingĩra si mlisema kuna malaika anaandika kila kitu malaika wa youth malaika akĩingĩra gĩkora Abimeleku toro akamwĩra no amenya ũndũ ũmwe na aramwarĩria gũtũinĩ no amenya ũndũ ũmwe mũthamaki rĩu haha ũrĩ ũguo ũkomenye Ngai arona hana mũndũ mũkuru ta imagine okay rogo Ngai arona hana mũndũ mũkuru akĩmũria nĩkĩ akĩmwĩra nĩ ũndũ wa mũka ũyũ wene ũgĩrire akĩmwĩra no ũyũ ti mũka wene neirwo nĩ mũrũ wa nyina akĩrwo cokia mũka ũyũ nĩ wene na mwene rĩ no akũhoere ũtũre muoyo nĩ mũnabii ndonire tara rĩngĩ arokĩra agakora mũhiki ũrĩa ahikirie haha na neirwo nĩ brother yake no nĩ mũrũme akona tarĩ ngoma menayo agokeria Sara wetokĩra akũria tene nĩkĩ mũranjĩka mũno mũrũme guo nini mũrenda kũnjũragithia kwĩ Ngai nĩkĩ agĩtũmanĩra Ibrahimu wanje koguo nĩkĩ Ibrahimu kamara ndima na ũru no nĩreta mũngĩnjũraga ndauga nĩ witũ no nĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ ngoma iria ciĩtagwo genealogical demons territorial demons inherited demons and na yũndũ icio cia kwa mũndũ nĩ itũmaga mũndũ afail. Did you hear me? Au mahau agĩciara Isaka na mũtumia ũyũ kũhenanĩtie akahikio the same Isaac akĩhikia mũhiki mũthaka mũno wetagwo Beki nĩ Rebeka ahikia Rebeka magĩthiĩ kũndũ nao kwagĩa ng'aragu kwao mũthamaki ndirisha-inĩ akiona Isaka na mũka magĩthaka agĩta Isaka akĩmũria nĩ twakũririe ũyũ nũ ũgĩtwĩra nĩ sister yako. Can you imagine all the same lies iria henanĩtie no mwahenanirie kiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina o ta ũrĩa nyina erĩtwo nĩ sister ithe ya Isaka nĩ akuire maheni maithe Isaka agĩciara Jakubu na Esau Jakubu nĩwe mũnini Esau nĩwe mũkũrũ Jakubu agĩkora Isaka orĩte maitho arĩ ũrĩa akĩenda gũkua akĩmũhenia nĩwe mũkũrũ yarĩ family kuma ithe gukawe mũriũ na mũriũ kachaini kama maheni. These are the things that makes you fail. Kore andũ haha ngĩtumũra kanua maheni marĩa enamo no akũhenio thiome haya andũ moĩ maheni na both atumia na arũme tigwo gũtumia mũthia mũkĩgarũme maheni nĩ tũhanaine gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maheni kwa mũndũ mekũhenagia indo iria nacio kwanja kĩenda kũhikio mũrũgama nĩ tũkwo bathi kahĩtũka ũkaba haya arende marakua kamũrĩ kamũya-inĩ ĩkĩrĩ ya mũthee sekĩrĩ bathi citũ icio kahika ũrĩa we ai mũndũ mekĩhoyaga nginya ngari tũrũgamĩte mũno mũraya kanjĩra tahe ngari mambicopũ nginya handũ nathi kũmbana kũrania wethe kũrũgama nao handũ akauga gaka rekĩrĩria ĩno na nĩngĩhũthagĩra kaingĩ ĩno na ndugaga ngĩthi kũrĩa nyama na thuri na hĩndĩ ĩyo cuma ĩrĩa nditũ gwake nĩ gĩciko rĩu nĩkĩo atumia maugaga arũme me mahe kana tiguo i atumia si hawa watu ni waongo si ni kweli katoka mwana wa nyinyi wega utumia
the kinyana mukasamalia kuraga niwe wake. From my boyfriend, you are the second. You are the second, by the way. Muraya. Wana family nyingi murona ogu ikirito hana ina mathina methingi acio eigireirwo maheni. He pastor murata kwa nani ukao kwa muhunjiri anaje ndari ni kuigua kuri ari through the TV, through YouTube. Murata kwa muno ni ari ukamwe horo ama aheni ni mutumia kene engineer wareri na ni mukawandikitwo guthambi kombe kwa reri na ne failure ya form 4 mundu ari na dini muka agokaga kwa reri amuonagira hana nega tonya obusege kira tutita papa shadwa ayo mutira tumia papa shadwa moine manager na kira kushoboshi manigethaka iyo ti move in life na fafa kuri andikitwo muci fafa wa pastor kuri andikitwo muci roresho kirereshwa ne kuwa kadene ya heto kanyumba kwa ithe riwa henadia mutumia mainoka kwao kirereshwa na muhiki wagetekia pio rahikio ne kada ya kirereshwa until ena ciana igiri niria menyire ino ni ng'ombe gutire ichinia gutire kire yani ni mtu muhari waro wa oh my god. Most of the families, most of the relationships kinya daisiere marakoti party ne ya discussion ne mahedi. And this can cause a problem in your families. Idyo tokehika nyana asaje muna amure idina tutafundi tetyo marade mufundi za giomode na maundu maria jaragia bururi matiaragio mbere ahu jamari agokera maundu na gwitigira ndikugo hana ndikwari horo waho to horo wigie sex ndokiario kanitha-ini na ari othe meku kanitha-ini monekanite nayo. You cannot shy away to discuss and to talk about sex and sexuality. We are all products of sex. Come on. No horo watu akwari atumia magaika na buna thuria kanitha na wakati ukani gwitwo festere tena waganire niende kwari ndarari inywe na gwika no mwaganu nani ana inywe mimi ni mnenaji nyinyi watedanji umbe Bwana makofi glory. Kinyasiana iria muciaraga ikabeso maheni ni mariko Ibrahimu maheni make aciarire Isaka namo makigaiwo andu aria makuanagia me hatred na makoragwo na bitterness full time ta muteti umwe wa guku gwitu koko na full time akiaria wega na urudi kugweka nitorekana na mwari wa ithe witu akiaria wega kana akiaria uri kwa mikujo murakaru hingo ciothe akihena CDF na murakaru akihoya kura no murakaru yani well I ask ugakenari wahota kugaithiria ciana ciaku guthimba ku wahota guciara twana tuthimbu nginya andu moka kuona kana kamaroretio kana gaguciarwo ndabera ndio isikarorete agenio tondu nyina niguo hana na ithe ukarigwo kinya magigaciara maroranĩtie ũguo nao kinya hau twana ndarahario mothe dipa otoke wale kwa Ibrahimu tondu tihosho ndarahario mothe ndarahario wa Kirumi Gia tiiri iyo na intro I'll teach about it nikikubaliwa na producer. Kirumi Gia thina oke wale kwa Ibrahimu wale oyo bari ya Ibrahimu yale ya thata Ibrahimu kehikia Sara ndaciaraga. Did you get that? Sara ageciara kamiracle baby getagwo Ithaka miraculously miraculously Isaka kira wakiama okay wakiama akinene hagituika mwanake riria njiriirie kuhikania akihikia Rebeka ndaciaraga magiciara Jakubu na Esau metwana twa mahatha twa kiama Isaka hikite gathi mahoya ire maiguru athatite o taithe yagwatirio kama yago thanta na ithe
mahikagia andu mataciaraga kuma hau Isaka agĩciara Jakubu na Esau. Jakubu athikũhikania ahikirie Othata etagwo Resho ta njĩrai kwĩna airĩtu aingĩ nĩkĩ gĩatũmaga roho ũyũ ũratongoria andũ aya agatiga airĩtu ake agakora o ũrĩa ũtaciaraga. Ibrahimu akahika Isaka nake agoka roho ũyũ ũkamũtongoria o kwĩra Rebeka ũtaciaraga nake agoka agaciara kana na kĩama roho ũcio ũkamũtongoria o kwĩra Resho ũtaciaraga. Ĩtagwo spirit, genealogical spirit. Ũndũ ũcio no nginya ũcirege tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka ordinance ya anointing. Roho ume kwĩguka guo gwathĩre nginya kana ga gatatũ Pastor Mũrĩithi kana ga gatatũ na karutĩte roho wa gũthata. Ai ndĩmwĩra andũ wa gatatũ warĩ kwa Ibrahimu marigithathi kwa Ibrahimu matirĩ igai matiagayaga. Ibrahimu kana gake ka mbere gũkũ thĩ gũciara getagwo ũũ Ismaili akĩingatwo nĩ nyina mũkũrũ Sara. Na nĩ Sara augire Ismaili athiĩ na nĩwe waugĩte aciarwo tondũ nĩwe warorire kĩona tataga akĩra Ibrahimu mũndũ mũthee nĩkĩ ũreka mũthee tũtonye gũkũ. Na Haga arĩ mũirĩtu wa wĩra arĩ maidi mũciĩ ũcio house girl. Sara akĩnyita mũrũme akĩmwĩra mũthuri wakwa Ngai nĩ werĩte nĩ ũkagĩa rũciaro na to nginya ũkorwo ũragĩa na niĩ. Ũyũ mũirĩtu wa wĩra nĩ mũndũ wa nja o ta niĩ kuma gwake ũciare bata nĩ mwana. Rekei ndĩmwĩre no ndũmugaga atĩ na ndũgatũtwara magerio-inĩ mau ti magerio ma kũgeria mũndũrũme namo. Don't try that at home. Rĩu tigerĩra kũgeria mũndũrũme nakĩ atĩ tonya gũkũ wĩre mũndũrũme atĩ Sara onaga Ibrahimu akĩirĩria aiguire good night magĩciara Ismaili nĩ irigithathi rĩake. Aneneha Isaka aciarwo Sara agĩtonywo nĩ ũiru ũrĩa wa atumia akiuga Ishmael must go akĩmũingata. Ibrahimu nĩ arĩrĩire Ngai na akĩmũria irigithathi rĩakwa hinya wa wĩthĩ wakwa yani kĩambĩrĩria gĩakwa kĩa ũmũndũ wanyingatĩra. Ngai akĩmwĩra mwambĩrĩria wa wĩra nowe ũrĩkagia idea ya gũciara na Haga ndĩarĩ yakwa yarĩ ya Sara. Nĩ Sara wakũrire mũgaciara na nowe wauga thiĩ mwambĩrĩria wa wĩra nowe wĩkaga atĩa koguo reke ithabu rĩu rĩrĩkio no Sara. Irigithathi rĩgĩka atĩa rĩa Ibrahimu aciara Isaka aciara Jakubu na Esau. Wa mbere nĩ Esau nĩwe irigithathi. Ũrigithathi wake wabangĩrwo nĩ Rebeka na mũriũ atunywo ũrigithathi nĩ ũrĩa mũnini. Irigithathi rĩa Isaka matiagaire. Isaka ũcio nake nĩ Jakubu nĩathiĩ Labani nĩathiĩ Parani kwa mama ya Labani na nĩahikia atumia ake Lea na Rakeli. Irigithathi rĩake kĩrĩa mbere rĩetagwo Rubeni na tondũ Jakubu nĩ arĩ na atumia 10 gatagatĩ gake harĩ ũmwe wetagwo Biliha agĩthamba na tondũ arĩ mũka ũmwe wa ithe Rubeni akĩmuona akĩmwerirĩria agĩkoma nake na ithe akĩmenya agĩkira agĩetera mũthenya wa gũkua akiuga kai haha ciana cia Isiraeli ndĩmũrathime akĩmwĩra maũndũ marĩa makamũkora akomete ũrĩrĩ-inĩ ũguo akĩrora irigithathi rĩake tondũ kwĩ ngoma kwao egiragia marigithathi magae nĩyo yatwarire Rubeni ũrĩrĩ na mũka wa ithe na akĩgirio nĩ mũka wa ithe tondũ nĩyo yathanaga. Oh my God, nĩyo yathanaga. Ithe amũrorire ũguo akĩmũria Rubeni nĩwe hinya wa wĩthĩ wakwa nĩwe kĩambĩrĩria gĩakwa kĩa ũmenyi wa maũndũ. Ha hinya nĩ ũrĩ ona hawathani nĩ ũkĩrĩte angĩ othe ona ũtongoria-inĩ rĩ wĩ mbere yao no rĩrĩ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũkagĩa na kĩrũgamo no gũtũra wagagaga ta maĩ. Marigithathi ma andũ acio atatũ matiagaire kwanyu togũkorwo nĩ kũrĩ ngoma ĩyo that firstborns nĩkĩo mũronire mũthuri ũmwe arehe mũriũ haha tũmũkũre the firstborn nĩ mũrĩka mũthuri twarutĩire gĩkũri mũriũ wake wa mbere. That is it. Mũthuri ũguo tongaroia na wa sister Anne makĩrehe mwana wao. That's something you should do. Na hau ũrutani wako mũthĩ uma kĩu nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ afail na nĩngoka kwaria message ĩyo another day. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩtũma ũfail nĩ kĩrumi ya tĩri. Ngai rĩrĩa ombire mũndũ ambĩte kũmũmbĩra thĩ
Yale kwa mother wa vitimbi. Abire kobathi. I don't know what to say. Tore mwana nyana ke hujoke kitora hujja ko ke iguru muno wa andu angi. Na mukareka kuikira kirathi kiria kiariria ni na ngenaga muno ni kirathi kiu kianyu. I have been following. And about the mwana mukirathi kiu kia believers, let me tell you, oh my God, I wish you can go in there. It's dynamic. It's good. Sir James. Wapaya ya doya Bible osine, tiga yo kama hunjeria tu. Todo kioria mundu mwe haha. Ohara wa obi wa Ngai wa mbere iria atia, andu aingi moe Ngai ambirie na mundu. But do you know, mundu niwe wa muico. Ai, mundu niwe wa muico. Ngai ndangiumba mundu atambite kumuthondekera gwa guikara. Ngai ndangikuhe mwana atari na budget ya irio ciake. Murajigua. Ngai aheaga cokora irio. Urabona kwita ng'aragu. Ngai ahonagia nyoni cia rĩera-inĩ. He knows, oh my God, ambagĩrĩria na budget then agakurehe. Ambĩrĩirie komba thĩ na igũrũ. Arĩkia komba thĩ na igũrũ. Thĩ tuĩkaga yothe nĩ kũgayania gayanirie tondũ yothe yarĩ maĩ. Agatũma maĩ mathi mwena ũmwe na thĩ nyũmũ ikare mwena ũmwe. Gũkũ gwatigarire thĩ nyũmũ akĩhanda mahuti, akĩhanda matunda, akĩhanda mĩtĩ ya mĩthemba yothe. Mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra akĩamba mũgũnda wĩtagwo Edeni na akĩhanda matunda ma mĩthemba yothe kuo. Ũcio nĩwe Ngai. Arĩkia ũguo agĩtonya tĩĩri-inĩ akĩũmba mũndũ akĩmũrehe. Akĩmwĩra thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 15, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rutagĩra mũgũnda ũcio wĩra no ũikaragie. Kĩrathimo kĩa mũndũ wĩna muoyo, mũndũ ũranjigua guoko igũrũ guo tondũ we ndĩrarĩria. Akorwo we muoyo, irathimo ciaku ciothe ciĩ tĩĩri-inĩ. Kana we ndagĩtarĩ, kana we mwarimũ, kana we mũhũri biacara, kana we ndereba wa ndege, irathimo ciaku ciĩ tĩĩri-inĩ. Na nĩkĩo kĩrathimo kĩa Mũgĩkũyũ kĩrathima mũndũ, amwĩraga atĩrĩrĩ, mheshimiwa, ũrorema gũkumia. Na ti kũrĩma ũrĩmaga. We si mkulima. Othio samani na mamu wanyu thaa ici na nĩoĩ ũrutagĩra saloon. Umuhe kindu mamu wanyu ũkĩinũka akaga ũrorema gũkumia. Tondũ ũhoro waku wĩkĩ-inĩ wĩ tĩĩri-inĩ. Jakubu akĩrathimwo nĩ ithe Isaka. Erirwo agatũũra hakuhĩ na ime rĩa matu-inĩ, nĩgetha ũigũ wa matu-inĩ ũitĩkagĩre indo iria i tĩĩri-inĩ. Ng'ombe irĩaga, ona mũndũ arauga ndarĩmaga nĩ kũrĩithia arĩithagia, ng'ombe ĩrĩaga tĩĩri. Tondũ nĩ tĩĩri-inĩ kũmeraga nyeki. Nyeki ĩkũrĩte tĩĩri nĩgetha tuĩke ngirini. Ũguo na mũndũ ũnyuire iria anyuire tĩĩri. Tondũ nĩ ng'ombe ĩkũrĩte nyeki ĩkumĩte tĩĩri-inĩ. Na nginya we wĩ tĩĩri no ũrĩaga tĩĩri. Ũkĩrĩa mũgate kumĩte tĩĩri-inĩ warĩ ngano, yarĩte tĩĩri ĩtuĩke ngano. Ũtũirio nĩ tĩĩri tondũ we tĩĩri nginya ũgacoka tĩĩri-inĩ. Na koguo kĩrumi gĩothe kĩngĩruma tĩĩri na we kĩrumĩte we mwene. Hey! Na kĩrĩa gĩothe ũthũkũmaga ũtukũ na mũthenya ũthũkũmagĩra tĩĩri. Tondũ ũthũkũmaga nĩgetha ũkagũra iria na mũgate, ciumĩte tĩĩri-inĩ. Iria nĩ tĩĩri, nyama nĩ tĩĩri, nguo icio wĩnacio nĩ tĩĩri. Kana mũtiũĩ nguo ciarĩ mĩtĩ rĩmwe? Kana mũtiũĩ icio kũrĩa ciumaga? Kana mũtiũĩ nguo ciumaga kũ? Ona tissue. It's all about tĩĩri. Na nĩkĩo Ngai arĩ na mũndũ thiĩ tĩĩri-inĩ rĩu. Tĩĩri ũkuonagĩra gĩa kũrĩa. Ndakũrathimĩra tĩĩri. Andũ arĩa mahĩtagia no arĩa mainagĩra mũndũ mũkuũ atĩ aroma magakuraga. Kwau reke atĩa? Ti mũige na ime rĩa matu-inĩ rĩa kĩmbĩrĩra-inĩ. Tũtiranindi ime rĩa matu-inĩ tũburi-inĩ. Thaa ici nĩrĩo wagĩrĩirwo gũikaraga kũndũ kuraga. Ndamwathĩrĩria kũndũ kwĩ brainway. Ndamwathĩrĩria ime rĩa matu-inĩ. Rĩu mwĩ muoyo, ti mwakua. Mũndũ ũrĩa ũngĩgwĩka ũũru mũno gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũngĩruma tĩĩri waku. Na andũ nĩ moĩ ũguo, na nĩngũmwĩra ũmũthĩ akorwo ndũrĩ na ihenya nĩ ũkũgaya kĩndũ kĩa magegania ũmũthĩ. Ngai rĩrĩa aigire Adamu thĩ, Exodus 2:15, amwĩrire rutagĩra mũgũnda ũcio wĩra no ũikaragie. Kũrutĩra tĩĩri ũcio wĩra no ũikaragie, no ũrĩage maciaro mothe ma tĩĩri.
riria Adamu arakaririe Ngai kirumi kia mbere Ngai gutumuka. Exodus chapter 3. Can you read Genesis chapter 3 to the Bible in Genesis kiambĩrĩria 3 verse number 17 mweri wa 17. Ningĩ akera Adamu atĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo rĩ, warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, ndũkanaũrĩe. Nyitĩrĩra haha, warĩa kĩrĩa werĩtwo ndũkanarĩe. Ta ndorai hanini tũtwarane. Wenda gũtũria kĩrathimo gĩa tĩri wa Jimmy nginya wĩ mũkũrũ, no tũre na kĩrathimo gĩa tĩri ndũkanarĩe kĩrĩa gĩkananie kũrĩo. Amen. Amen. Mheshimiwa ũngĩkaikĩra mbunge ndũkanarĩe basarĩ ya ciana cia mũthĩni. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ateti mũndũ aikara mbunge mĩaka 5 na mĩcara ya mbunge, mĩcara mĩega na maproject na marupurupu na masitting allowance na mbia cia mathabarĩ, agacoka agwa gĩtĩ akahana mũhoi wa irio ũkũbara na mwana mũtiana mona ũkaguo coro mũbunge wa kwanyu ahana mũndũ ũtarĩ wa nginya watuĩka mwarimũ wa Sunday school. Arĩa matarĩ hagwo, arĩa matarĩ mũcara, nĩ mwarimũ wa Sunday school ndarĩ mũcara. Ũkaingĩra mbunge ũgacoka ũkahana mũndũ wathomithagia kĩ Sunday school. Do you know why? He mũthĩni wĩ handũ ũrĩraga tondũ mũheci nĩarĩire kĩrĩa gĩtarĩ kĩrĩo. Na ndĩmwĩre maũndũ maya mbere ya kamera ĩno, maithori ma mũthĩni bũrũri nĩ ũrogi. Maithori ma mũthĩni nĩ ũrogi. Arũme arĩa gũkũ mũnjigue, maithori ma mũtumia wa ndigwa makoma mahana kuya mũkanda wĩite. Ndũkanarĩrie mũka wa ndigwa, ndũtigaraga. Aca, Ngai ũguo kana maiguaga na ruo mũno atumia ndigwa, tondũ gũtuĩkaga na nĩ kwĩragwo na hunjia nĩ maugaga aya wa injilist. Mahunjagia injili. Abul. Sir James nĩ maugaga atĩ mwathani atĩ Ngai nĩwe Bwana, ndiye Bwana wa nani? Wa wajane. Ndiye Bwana wa wajane. Tena mũthuri wa na ndiye baba wa yatima. Tena ithe wa ciatima, ciana cia ndigu cia ngoriai. Koguo ciana icio ciarĩra tondũ kwĩ mbeca ciragaĩtwo kĩenyu nĩ thirikari nĩ cia gũteithia watoto yatima, nĩ cia gũteithia atumia ndigwa mathomithĩrio ciana icio na basarĩ. Mwarimũ agacoka akarĩa na agathamaga na mbia icio akombana nacio. Atumia arĩa na ciana ikĩrĩraga ahĩtagia gĩtĩ kĩu tano gwĩkĩhĩtia rũhonge, agacoka agathĩna gũkĩra arĩa mũthĩni mbere. Agathĩna gũkĩra arĩa mũthĩni mbere tondũ nĩ kĩrathimo gĩa tĩri nĩ kĩehera. Na thikĩrĩria haha, itunda ndũkanarĩe. Inyuothe mĩaka ĩrĩa mũikarĩte kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ precautions iria Ngai akananĩtie. Ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra, ndũkanathamia mũhaka harĩa wagĩrĩire. Namba nene ya andũ aitũ bũrũri wa Kenya, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtuĩkĩte aninani. Atĩ mũthuri mũndũ nĩ aroraga mũrũme. Bũrũri witũ andũ makahũgũkanĩra. Mũthuri arateng'eria mũkorage, mũtumia harĩirie na ndawaroge mũrũme. Mwana arenda kũraga nyina, nĩ mũrĩgire maũndũ marĩa marekĩkire kĩnangobu ira. Mũtumia arauma atĩ nĩ ng'ombe ciake ciaiywo, akora atĩ ng'ombe ciora kuma hau aroneka mũkuo. Na nĩ mũkũigua news tondũ arĩa maramũragire nĩ maranyitirwo. News icio mũthũ mũhota kũigua na gũtirĩ tekũmaka mũigua ũroragirwo nũ. Atĩ mũthũ no ũtonye mataneti ũciare tu karĩa gagakũraga. Na ndarĩ kĩndũ agakũria, nĩ ng'ombe ĩmwe tu ya iria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marumwo kĩrumi gĩa tĩri marĩanaga o enyewe. Mamenya kĩndũ kĩmwe ngwĩre, nguo ĩngĩtihio nja ya rũĩ ndĩcokaga rũĩ, tondũ ĩngĩcoka rũĩ ĩrĩagwo nĩ iria ingĩ. Kĩronda kĩrĩa kĩanjia kũbutha ĩrĩagwo nĩ icio ingĩ. Mũtikanahane nyamũ icio. Kĩrumi gĩa tĩri ĩrocio kĩrumi gĩa tĩri, tondũ nĩ wĩkire ũrĩa ndagũkanirie. Tondũ nĩ wĩkire ũrĩa ndagũkanirie. We nĩ ũĩ piũ. Na reke njĩre arĩa mekaga kamera-inĩ TV-inĩ tondũ acio matinoka. We nĩ ũĩ piũ kĩrĩa kĩu wakĩte gĩtiarĩ gĩaku. Watunyire mũtumia wakuithirie mũrũme tondũ angĩabondi wakiri na we no wabondi. Na mũrũ wa nyũkwa nĩ OCPD na sister yaku nĩ mũka wa gavana. Nĩkĩo woire ng'ombe ĩyo na ndũrĩ he.
nikio waikatire ciana icio haria ciaikaraga Ngai nionire tondu ura wombire maitho nionaga na ndangimomba atari Ngai naiguaga kiriro tondu ura wombire matu naiguaga ndangikuhe matu eime Kirumi Gia tiiri nikio next hariwe maundu maya maiguirwo ni mundu umwe ngwenda maiguirwo ni mundu umwe mothe ngwenda maiguirwo ni mundu umwe wi haha ngwenda maiguirwo ni mundu wi TV-ini agaruruke ahana ta mundu umwe woete ng'ombe ciene na mbia ciene na kuo ciene na makonia wahutirio ni uhoro rira mwathani ahunjagia akemura Zakayo haruruka umothe ngurianira nawe rira matonyire metha-ini na mwathani gwake nyumba mairio iria mwathani ariaga ira yugaga ruhio rwa mbara rukimutheca thiini kiugo kia Ngai gikimuhutia thiini me metha-ini na mwathani oro rimwe ni nguriha andu ake makirigwo ni kiarauga aria macabaga irio makirigwo ni kiarauga aria macabaga irio makirigwo ni kiarauga akoni ari na mukakirigwo ni kiarauga makirigwo niki tondu ugira ni nguriha nikuneana kirigwo niki muthe ndauga ni nguneana arorio niki ni ngucokia akoria ati ni nguriha na ni irio-ini akoro kiambe ori esa ni nguneana kindu gothe ndana tunya mundu nguriha maita mana mundu ndoete ng'ombe yake amwe na thigari cia kanjo munjigue thigari cia kanjo munjigue tondu mugutura muri atheni na mugutura mwagite gia kuria mugutura muri arumire ciana na indo cia theni iria mwana inokia kwanyu inyue ndorete thigari cia borithi mundu ni amenya uria wombire maitho njokeriai na uria wombire mato Neiguaga. Ni amenyaga kiugo ndukanoragane ni amenyaga kiugo ndukanaiye ni amenyaga kiugo ndukanahenanie ndukanarigĩrie mũkawene ni amenyaga kiugo maundu mau mothe alijua na ni motha ici marekwo kauga atiriri okay tondu ndakiugite ndukanarĩe mũtĩ ũyũ rĩ na nĩ ũrĩire rĩ ndagwatire ngikwira ndukanaũrie tondu wa ũhoro ũcio rĩ tĩri nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku thikĩrĩriai haha ona korwo mũhote kũndũraingĩkena mũno atĩ tĩri nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku atete tabitha tĩri nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku atete Jane wa Mombasa nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku atete mũtungati tĩri nĩ watuĩka mũthahu nĩ ũndũ waku kaĩ mũndũ atangĩra ũcio ũngĩ ũguo tondu nĩ wonire wega ũrĩ kĩrĩa ndaugĩte carĩ ta mwĩyũriei tarĩkia gũthoma hau tuge point ĩno tĩri nĩ watũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩna matukũ mothe ma muoyo waku naguo nĩ ũgũkomerera mĩigua ona mahiũ ma nyeki-inĩ na ũrĩrĩaga tũhuti twa mũgũnda irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo rĩu tiga hau ndũgũthoma hau rĩngĩ tandorai tĩri nĩ watuĩka mũthahu nĩ ũndũ waku kĩrumi kĩa mbere Ngai gũtumũra kanua aruma tĩri igwĩka atĩ haha mũnyite pointi ũkandabaci Ngai nĩangĩanyitire Adamu amwĩre kuja hapa inama oe nyahunywo mũrarũrete ijo Ngai nĩangĩanyitire Adamu ũguo amwĩre moko nĩ ndakũheire mayo tambũrũkirie warĩa itunda amagathũrĩre haha ũguo agathũre konyokwe koboko tondu nĩwe wombire mũkono ũrĩa nyitithanĩtie nĩangĩanyitire kũgũrũ amwĩre nĩ ũndũ woguo weka ngũkũ nĩndakua nĩangĩamwĩrire ndaruma-inĩ ũyũ nĩũrĩkoragwo narĩo nate nĩangĩamwĩrire rehe matũ maya wĩiguire mũkangu rehe gũtũ nate nĩangĩamwĩkire ta imagine atĩ Ngai atangĩgwĩka we eko nĩorogaga nginya anene na thamaki no Ngai nĩgetha aherithie mũndũ atiganire nake arĩa mũgima no akĩmwĩra thikĩrĩria kĩrĩa ndagwĩka we ndinakuonjia ndinakũgũrũkia thikĩrĩria ona ndinakũima kĩo o ũrĩa ndakũheire kĩo ta mũndũ noguo rĩ no tĩri ũyũ ũkinyĩte nĩguo ndaruma na kũruma tĩri ũyũ nĩ kũruma nginya ũyũ ũkũmbĩte ũguo we nĩ ũrĩhandaga ndanagirio kũhanda no erwo mĩgũnda yaku rĩ ĩrĩciaraga mĩigua na cong'e thorns and thistles nĩcio iriumaga mũgũnda thorns and thistles
na nigetha mĩigua-inĩ ĩyo gũtuĩke no kuume waru kana mbemberi nĩ ũrĩthithinaga mũno gũthithinĩra kuo nĩgetha kuoneke kĩndũ to kĩrĩa kĩingĩ ndĩmũria thaa ici mũnjokerie nĩgetha marĩ mahaha no handaga mbembe mũgũnda nĩ mũndũ kana nyamũ no handaga ngano no handaga mboco noe no handaga ria njĩrai no handaga ria na iria mũkũhandĩte nĩ kĩngĩ to tĩri nĩ warumirwo kĩrĩa ũkũheaga kĩingĩ nĩ kĩrĩa ũtarenda nĩkĩo twatũra na macembe twaremwo tũgetha ndawa tũkandĩka andũ mahũrane na kĩrĩa tũtarenda to nĩkĩo kĩingĩ gwĩkĩra kĩrĩa tũrenda kĩu nĩkĩo kĩrumi gĩa tĩri wona maica maku maiyũre nuksi nyingĩ gũkĩra mĩnyaka ria nĩ rĩingĩ mũgũnda ria nĩ rĩingĩ he kaũndũ keho he kaũndũ wĩkĩte he kaũndũ gekĩtwo he kaũndũ kaumanĩte nawe kana na kwanyu kana na ndĩra cianyu ũrĩa ndabacio haikare wĩra ndũkaga gũthiĩ no ũrĩhangaga ũgathiĩ no ũgacoka no ria nĩ rĩo rĩingĩ na nĩkĩo wonaga andũ na nĩ kũhunjĩrio ruo kaingĩ ambatĩte ũguo umĩte gĩkomba ambatĩte ũguo arorete na konja ũguo hiũhite ũguo nginya gĩkia guoko ũguo na hĩndĩ ĩyo arorete konja harĩ ũngĩ marahĩtũka na umĩte konja athiĩte kũu uma ũkarigwo atĩrĩ kaĩ kĩu atiga rĩ nĩwe wagĩra kĩu atiga na kũu ĩtiguo nĩguo matũraga Nairobi na nĩngwĩrĩte kaingĩ ona kũgũthana uguo mũthiĩte ũguo nĩ maciterece ũkaigua kona kosiko kĩũguo matiaragia athiĩ athi konja ona kĩumĩte marigiti mokĩte ũguo marigiti na wa konja athiĩte tondũ ria nĩrĩo rĩingĩ na arĩa mamenyana nĩ ũguo ti time nginya ya kũgeithania tondũ ria nĩrĩo rĩingĩ ndĩrenda kũgarũrania ũmũthĩ Ngai witũ tũrathimĩre tĩri na tũkĩrĩkia session ici cia redio-inĩ na cia haha kũrĩ andũ megũtana round maica mao tondũ Ngai nĩ ekũrathima tĩri na arathima tĩri ũrĩa tũkinyangaga ekũrathima nginya ũyũ atũmbire naguo tĩri ũngĩrumwo nĩ wathira ta imagine kaũndũ karĩa ngũrire gatĩinĩ maandĩko makiuga atĩrĩrĩ nake Adamu akĩonana na mũka magĩciara kahĩĩ magĩgeta Kaini tateng'era mũndũ wa Ngai Genesis hauma chapter 3 rĩ ingoro ĩmwe thiĩ 4 verse number 17 na rĩrĩ Kaini akĩonana na mũka 7 kana 9 nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ one hau okay inya mũhari wa kenda nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ mũrũ wa nyũkwa Habili eha atĩrĩrĩ arĩa mandĩkaga noti ta noti hau mũrũ wa nyũkwa Habili eha nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ niĩ ndiũĩ kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ nake akĩmũria atĩrĩ nĩ atĩa wĩkĩte mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ tathikĩrĩriai mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte kũ ũrakaya wĩkũ atandarai haha bũrũri ũyũ nĩguo waragire JM thakame yake agĩthiĩ kũ bũrũri ũyũ nĩguo warĩire Mboya thakame yake agĩthiĩ kũ bũrũri ũyũ nĩguo warĩire Mũrio thakame yake agĩthiĩ kũ arĩa angĩ tũĩ na nĩaroragirwo arĩa ithuĩ tũraganĩte ngatwĩkĩra ikundi itarĩ njĩtĩkĩrĩku ũkaigua Mũrang'a andũ marara makĩũragwo bũrũri ũyũ nĩguo itĩtwo thakame ĩrĩa nyingĩ mũno in record ĩrĩa njũĩ ya history tiga mbara ya wĩyathi nĩngũmwĩra gĩtũmi nĩkĩ tĩri wahingũra kanua ũguo verse 11 kethome verse 11 bishop thoma mami na rĩu we nĩ ũgwatĩtwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na tĩri oh my god o ũcio wathamirie kanua
wanĩrĩirie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. Kaini na ithe mena maũndũ merĩ in common. Ndahoya ũndore. Mena two things in common. No kono nĩ nũti ũrandĩka. Mena two things in common. Wa mbere, Ibrahimu no irigithathiria Ngai rĩa thĩ. Nĩ wa mbere kũmbwo. Nake Kaini nĩ wa irigitha Adam nĩ wa irigithathiria Ngai rĩa mbere kũmba na tĩri. Nake Kaini nĩ wa mbere maciaro ma mũndũ mũkana mũndũ mũrũme. I don't know whether you got that. Did you got that, Mr. Waraho? Adam no wa mbere irigithathiria Ngai rĩa kũmbwa na tĩri. Nake Kaini nĩ wa maciaro ma mbere ma mũndũ mũrũme na mũndũ mũkama ũrĩrĩ. Koguo erĩ nĩ irigithathi rĩa creation. Number 2, Adam nĩ mũrathimire tĩri nĩ Ngai akerwo thiĩ ũrĩmage na mũrĩage matunda mothe tiga rĩmwe. Nĩ mũrathimire tĩri no nĩ oka arumĩrwo tĩri kĩrĩa ciarire kĩa mbere kuma thĩinĩ wake kĩaumire kĩna kĩrumi gĩa tĩri kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũndũ mũrume gĩkoragwo gĩ kĩrumi. Nĩkĩo ndĩramwĩrire ira ũgĩthiĩ kũhikia mũirĩtu ũyũ mbere ya ũmũhikĩtie ikara nake thĩ ũmenye ũria maũndũ maigana ũna ma gwatambitha tondũ ũhota kũhikia mũirĩtu ahũrĩte cũwe na cũwe yake mũrũ ũciaraga irimũ nawe wamũkora kanitha kĩinithia harĩa mbere wa mũnyita na wakoguo mũkiugaga watapondo pole pole kuingia paradisa na kuwakiwa popole pole ni sono Mungu atakupokea mũingĩrĩte ũguo mũkĩinagĩra ũguo mũkinyũkĩtie ũguo arĩa theru makĩingĩra nowe na kĩrumi gĩa tĩri. Ndũĩ we mũhikania ndũĩ mũhiki ũyũ wakahatwo mũnyitithania we chochote Mungu ameuganisha mtu asilete Alexander na chochote whatever God has joined together nobody should bring Alexander. Olauga Asanda. Nobody should put them asunder. Oh, okay. Mr. Kalechi. Let's have our memory kiuga. Fata no nĩ gĩthũngũ. Kĩreka yanyitithanĩtie. Mũndũ ndakanekete. Noni mũhikania. Ndĩna kĩrathimo gĩakwa. No ũrĩa ndanyitana nake. Etire cũwe nyamũ ciothe cia thĩ. Cũwe akĩmona akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ. Wajeta nyoka. Wajeta nogo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũtangĩatumwo kire kanuarĩ. Ũngĩaciarirwo wĩ bubure. Ndũngĩanuma. Nawe twakure. Tũtikanahingũke tũnua. I have seen a person. Na ndikuga nĩ kũtona ũkorwo ndome haha na mwĩrĩ mũĩ. Ena ciana icio. Kambere gake gatatũ gakana gatano gũtirĩ karagia. They don't talk. Mũthuri ũmwe aranyitire guoko guo twĩ handũ na Wandaro na Simon Ben. Arakucia kandara nĩ mũkũrimi. Aranjĩra kwĩrĩ kaũndũ ndaigua wetwa Wangari. Niĩ mai mathaini wetagwo Wangari. Na kwao ciana ciake airĩtu ake othe ũrĩa ũtararĩ mũgũrũku no mũtumia wakwa na agũrũkire last week. Na nĩ kwa airĩtu mũgwanja na no wakora atigarĩte thĩ mũgũrũki na agũrũkire last week. Nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Kĩrumi gĩa tĩri. Kana mũgathikĩrĩria mĩciĩ ngũkwĩra atĩ ũiguaga kũguo ti ciaraga airĩtu acio mwa mũciĩ ũcio maciaraga kũguo ti mũirĩtu ũciaraga wonia nĩkĩo kĩero nyina arĩ mũruithia. I don't know the connection that you have, but I wonder why. Oh, don't know again, but I wonder how 3-4 sisters. Magiromani robo. Botare, Obiaga. Na kama wana matari hivyo, baada mfundisha kihaha. Ni alumanaga, ni alimi. Wahata kunyitana na mwanake toyo.
amuka muini yo mukigiro ogu ngiye mukigiro ni balaka ni kwame ni balaka ni ba mukigira oya nuka kuikania no maundu maria mundu uyu arekite kana honoka ni maingirite kwene mariana na niyo moragire mutumia kubo babo niyo wewe ni master wa kikosi maliza huyu anapiga kelele maliza akengea kana tehura kayuka na geita ndame akairi agioka kanina na leo ningira haha nyite derevere dilia pastor dilia tenio hiki tuna kahatu tuka tirito ya murume ni balaka no the camelia aitire iria yathamirie kanwa ekenywa tiri wa mutumia otari na iretia mbere ya muthira uyu no ikayaga tiri ogethi kuhanda mbembe tiri-ini tiri ukauga ai wathi kuhanda ngano tiri ukauga wathi kwenja muthiki wa Kenya bateri ugakaya ona wakinya nyumba ngoroba ithano no gatahwo ni bengi tondu tiri iguru ukayaga tiri iguru ukayaga tigai kumakio ni itonga tigai kumakio ni mundu gukinya nyumba ko tigai kumakio ni kuna mundu na bathi 10 tigai kumakio ni mundu ni kuna na ngari ngisi haha nja makagio ni kuria mundu charuti ani to de mundu outspoken na dire sometimes I can need makaga muno no maundu ni mundu athia kangenia kina mugunda kangenia uri areka tukereke guthiro kuma mwashimu adira ngogoria mundu ucio na warutire kiko je ditikaro na radio kama atwathire kura shukuru no twari kironga kuna mwasi ndio shwari enda kwa njera riri anaenda kamera akaya nigetha koroni hari ngwire ori iko deliverance tene utana haruruka andu meroreire rĩrĩa ndĩrũka gwaku nyonie masofa set mangĩ meho mahana tarĩ magũciarwo no hingũrĩra ma TV mangĩ hau ma flat screen no coka riko ndugĩre matumbĩ ũgĩũka nĩ ũkangora na kĩũria ngũrie dada na gĩtĩ gĩkĩ warutire ko tokorwo nĩ kĩgũrĩtwo nĩ mũthuri wene mũkakĩnegenaga o mũkagĩkayaga tamugathikĩria Saturday ndĩmwĩre kaũndũ ndikwenda kũpuria mũtino nĩ ngari ya Saturday nĩmwone kĩgĩtũmaga arũme makuue thaa 9 cia ũtukũ nĩmwone kĩgĩtũmaga arũme makuue thaa 6 cia ũtukũ na makuagĩra bara na mĩtino ya barabara kana kũũragwo waigua ngathĩti mũthenya ũngĩ atĩ aroragirwo akĩdrop mũhiki na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ kwĩra arũme arĩa haha mũmĩtugo ya kũdrop na kũhiki if it's a must tũkorwo mũtugo-inĩ ũcio magongona marĩa muma namo mathira mũndũ ũcio nakome na inuki no tikĩoje otherwise nĩ mũgũkua ũgathikĩrio kaigua dean wa studies wa cukuru na university na aroragirwo gate-inĩ akĩinũka mũiguaga ũguo PS wake na oragirwo gate-inĩ akĩinũka kana kĩiga mũhiki ũkauga mheshimiwa wake na ona ũmwe wetagwo mheshimiwa Ngau oganirio 44 karoko akĩroko mwaririkana karoko ka rũcinĩ mheshimiwa sitting what assistant minister why do these men die when picking and dropping ladies can I tell you nĩ hakoragwo tĩri ũrakaya ukabereverete ongeka uno ni ũyũ ndĩrainũkia nĩguo ketũhũthĩre njĩmu kaca James kakabambe kĩndĩ agũthinyaga kĩndĩ muoni ũrĩa irumi irĩaga andũ ũyũ nĩ mũthuri wa ũyũ officially nĩ mũyũ ũguo no ena ka chips funga ena chips funga ka chips take away gakari nĩ kwarenda kũinũkia na kĩoyũ rĩ nĩ ararĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa na kĩoyũ rĩ makoragwo na ũyũ dada wala haha nĩ mwendwa wa ũyũ officially no tondũ ũyũ ndarĩ kanyamũ rĩ nĩ okaga wa sponsor wendo coke haha naenda wapi dada nyita haha kababithi harĩa ũyũ we mũciĩ emũraga thuwe mũhũrĩku tongĩtuĩka mũtumia mũkĩgu gũkũrĩra nyũmba mũthuri gwa gĩthũkũmagwo na gũkũ nja nĩ ahiki ũkũraga thohane kĩondo gĩa gũthiĩ kamweretho kana gĩothoni ũguo ndakwĩra we
kana karecio kana mwasi nĩ itonga ici cina mbia. Kamwana gaka na kori kaditaga ngaro ĩno no gaka nĩ kaharu gatirĩ kĩndũ. Koguo ũyũ goka kuoyo gakoraga ndarĩ kuo akahũra thimũ nĩ horie tondũ athina ũyũ rĩu rũgamai ũguo. Ũyũ ararĩrĩra gate-inĩ akĩmwĩra gacitati kaĩ wĩkũ wahũrĩtie thimũ nĩkĩ akũria Ngai kaĩ mũndũ anyumire kũ. Hĩndĩ ĩyo areka ũguo araikĩria aya irumi akĩrĩraga ũtukũ nake ũyũ ararora thaa akarumana ayĩrĩ nĩ arume no mũndũ ũrĩa mĩini nĩ ũyũ tondũ the authority figure hingo ciothe nĩyo yatakagwo. Koguo rĩrĩa marĩthiĩ ũyũ ararĩra ona nĩ athire akoma handũ etereire ũyũ akinye rĩrĩa arĩ drop ũyũ nĩ ũndũ wa soul ties ici akinya macokano na mũheni ũrĩa atukĩrĩrwo ũyũ akĩgata ngari acoke kuoyo rĩ rithathi othe makorwo. Get to what I'm saying please. Othe rĩu nĩ morwo nĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kasi cioyo na cioyo. Did you get my point? No mũndũ ũrĩa mũru mũno na mũkĩgu rĩ ti ũyũ. Ũyũ nĩ tha cia mũka ũrĩa arenda kũhikia onake nĩ mũrĩa guothe na mũnyakara arĩa guothe na ndanorĩrwo tondũ nĩ sponsor ũmwe wakua rũciũ nĩ akuoya kadege na thĩna ũcio nĩ ũkoe mathĩna harĩ o. Haya ũyũ nĩwe mũkĩgu mũno mũtumia tondũ ikuũ nyingĩ ikuogwo nĩ athuri ciumaga tũrua tũtũ na mambagĩrĩria na gũkasi ngari wĩtoro kĩra kĩroka karora ngari ũguo gĩra nĩyo koma mũciĩ koma ya mũciĩ ũyũ nĩ ĩno na nĩ ngari arera ũguo akĩmĩraga we ũtanoka gũkũ mũthenya ndarĩ atukĩrĩrwo na maũndũ marĩa ndĩrona kuma woka koma ĩno nĩ ngari we ndiũĩ waumire kũ mũciĩ ũyũ nĩ kwarathĩrĩria ngari ĩyo coka kũigua ngari ĩyo harĩa ĩrarutwo na mũrũme gwĩ thĩinĩ ĩrahũrwo na mathano. Yarora atumia kana mwanyita ona ndau. I have seen it. Ona rĩrĩa ndarĩ active in politics cia Kano. I remember we lost one person. Mũndũ mwarĩ very vital thĩinĩ wa siasa nĩ ũndũ wa irumi cia mũka gũkacaga ngari yake akĩthiũrũrũkaga yamũninire na haha bara ĩkĩrũga rail guard ĩkĩgwa kware and he crashed on the spot. Na ingĩgũtarĩra arũme arĩa njũĩ niĩ tũyainĩ ũguo makuĩte ũtukũ makĩpiki na kũdraw nĩ makĩria ma 20 arĩa njũĩ arata ndingĩkwĩra na igana na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe njũĩ ũrĩ waku ũtukũ bara nakwa makuĩte ndiũĩ noka we ũĩ. All these curses and soul ties kasi cia mũtumia na soul ties ici tondũ mũhiki ũyũ ũmbĩte mwe mũgwanja ho reke nĩ kuo gĩtheri tondũ maandĩko maugaga muonana kĩmwĩrĩ na mũndũ mũka mũtuĩkaga era harĩa tũrĩ tũtungati ndikwa na example ĩno na gĩkarĩ kĩheane na kadro kasi ndũrĩ ũhoro aca karathi we wĩtagwo ta mami ndĩro kasi ndũrĩ ũhoro.